Ndeto cia ũhogoku wa ũgitĩri ironekana gũthiĩ na mbere na kuongerereka mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa rĩu mũingĩ wa itũũra rĩa Randi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok maraikarana haho nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩramanyamaria ũtukũ ona nginyagia amwe kũragwo. Ũmũthĩ aikari aya marĩ na ihoru na moima na mũcemanio thutha wa ũmwe wao kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wake gũtũngwo haro nĩ mĩitũ, gũkĩrĩkana marageretie kũmũikia ndemu-inĩ ĩno kũrĩa rĩu arahoneria nguraro thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu. Makinyĩte maraiya nginya thaburi na mĩtũngi, ũguo ti andũ maumĩte na kũu kũraihu, nĩ ciana iria twĩciarĩire. Ũguo tũrahoya security nĩ tũkũrorerwo. Kũringana na aikari aya, ũndũ ũyũ wa andũ kwagagio nĩ mĩitũ nĩ ũndũ ũkoretwo magũmĩire na njĩra nene, makiuga na mahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi yao arĩa manyitwo maracoka kũrekererio matakinyĩtio igoti-inĩ. Tũroragĩirwo mwanake ũmwe na tworagĩrwo tũtigana kuona ũrĩa twateithĩkire kana tũmenye atĩrĩrĩ mũragani nĩ ũyũ. Handũ haha nĩ ekinaĩ niho matuĩte handũ hao ha kũgerera ngero iria ciothe marenda. Nĩ andũ aingĩ mũno matemangĩirwo haha, ta niĩ ndiganĩtie naho ndĩ njirani mũno na haha, koguo nĩ njiguaga mbu nyingĩ mũno kaingĩ ũtukũ. Mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ na kĩgirĩko thutha wa kũragĩrwo mwana wake na njĩra ya gũthecwo tũhiũ na ndarĩ arona kĩhoto kĩa mwana wake. Ndarĩ wakwa ũrĩa mũnini na ndararĩ na maũndũ maingĩ na andũ ndarĩ mũndũ n'ũmwe arahĩtanĩtie nake, no nĩ oragĩirwo harĩa barabara akiuma center na thecagirwo tũhiũ 70 na arĩa twamamũthecagire twagĩrĩire kũmetherera nginya na borithi, gũtirĩ handũ marĩ mamenyekana. No nĩtwaire makinya ngĩthiĩ borithi ngĩmera mwana wakwa nĩ oragirwo na mũnjoere ikinya, makĩnjĩra mwana ũcio nĩ tũgũtuĩria na ngĩmahe namba ya thimũ, nginya ũmũthĩ matirĩ mahe riboti. County Commander wa borithi wa kaunti ĩno Gideon Ngumi nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga atĩ ndeto ĩno nĩ ĩratangĩkĩrwo na arĩa maratabania ciĩko ici no nginyagia mang'ethanĩrwo nao. Tũrĩ itũũra-inĩ rĩu na harĩ na wagũkũ wa ũgitĩri, there are isolated cases imwe igĩrĩ ũguo, no everything is under control. Koguo andũ a Nyandarua Oljororok maigue mena thayũ, tũrĩ maco na arĩa mareka ciĩko icio nĩ tũgũhĩkana nao. Aikari aya nĩ morĩtie ndemu ici ithikwo amu itirĩ na ũguni kũrĩ o tiga maithori na mekĩrĩrwo thitima barabara-inĩ nĩguo kũgĩe na ũtheri ũrĩa ũkũhota kũgacĩrithia ũgitĩri. Marĩrĩ rĩ mwena ũyũ nĩ rĩtũthĩnĩtie tondũ ũngĩũka wĩ mũcerere haha ona ũngĩteng'erio ndũngĩona rĩũrĩro. So nĩ tũrahoya thirikari kana no ĩhote gũtũteithia ĩtũthikĩre irima rĩrĩ nĩgetha ciana citũ ikĩinũka ikiumagara kuma ũmatho-inĩ wacio monage njĩra njega ya kũinũka. Itũũra rĩrĩ nĩ square ya mita 400 tu na twerĩirwo thitima no tũtigana gwĩkĩrĩrwo. Twathuranire tũkĩheragwo nĩ tũkaheo thitima, bwana Kĩmemia, bwana Mũcĩra ona Wambũi ona Kĩerwa Wambũi, nĩ tũngĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ twariganĩire kana tũririkanagwo o mũthenya ũrĩa kura ikwendeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Nyandarua, Ngĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.